Hello guys and welcome once again. This is Learn Kikuyu language with me, Dirango. We are going to learn how to read Kikuyu text. You're going to follow along as I read. This is a series. Listen first as I read the Kikuyu text and then you can try to read on your own. I advise those who are beginning to just follow along, but if you are at an advanced level and you want to be fluent in your Kikuyu, then this is the video series that you have been. Kĩambĩrĩria ithatũ. Na rĩrĩ, nyamũ ya thĩ yarĩ na ũhinga gũkĩra nyamũ ona ĩrĩkũ thĩinĩ wa nyamũ iria ingĩ cia gĩthaka iria Jehova Ngai ombĩte. Nayo ĩkĩũria mũndũ mũka ũcio atĩrĩ, anga Ngai nĩoigĩte atĩ mũtikanarĩe mũtĩ ona ũmwe wa mũgũnda ũyũ? Nake mũndũ mũka agĩcokeria nyamũ ya thĩ akĩmĩĩra atĩrĩ, maciaro ma mĩtĩ ya mũgũnda ũyũ tũrĩetĩkĩrie kũmarĩa. No rĩrĩ, ha ũhoro wa maciaro ma mũtĩ ũrĩa wĩ mũgũnda gatagatĩ-rĩ, Ngai oigĩte atĩrĩ, mũtikanamarĩe ona kana mũmahutie nĩgetha mũtigakue. Nayo nyamũ ya thĩ ĩkĩĩra mũndũ mũka atĩrĩ, aca, ti atĩ no mũhaka mũgakua. Nĩgũkorwo Ngai nĩoĩ atĩ mũthenya ũrĩa mũkamarĩa, hĩndĩ ĩyo maitho manyu nĩmakahingũka, mũtuĩke o ta Ngai, mũmenyage wega ona ũũru. Nake mũndũ mũka ũcio rĩrĩa onire atĩ mũtĩ ũcio nĩ mwega wa kuuma irio, ona atĩ nĩ wa kwendeka ũkĩonwo na maitho, ona ningĩ atĩ nĩ wa kwĩrirĩrio nĩ ũndũ wa kũũhĩgia mũndũ, agĩgĩtua maciaro maguo, akĩmarĩa. Ona ningĩ akĩhe mũthuriwe nake onake akĩrĩa. Namo maitho mao o erĩ makĩhingũka, makĩmenya atĩ menjaga, magĩgĩtuma mathangũ ma mũkũyũ, magĩĩthondekera tũkuo twa njohero. Nao makĩigua mũgambo wa Jehova Ngai agĩceranga kũu mũgũnda riũa rĩarura, nake mũndũ ũcio na mũka makĩĩhitha Jehova Ngai kũu mĩtĩ-inĩ ya mũgũnda ndakamone. Nake Jehova Ngai agĩĩta mũndũ ũcio akĩmũũria atĩrĩ, wĩha? Nake akiuga atĩrĩ, nĩ kũigua ndaigua mũgambo waku gũkũ mũgũnda, ndetigĩra, nĩ ũndũ nyuma njaga ndakĩĩhitha. Nake akĩmũũria atĩrĩ, nũũ ũkwĩrire atĩ wĩ njaga? Kaĩ ũrĩte mũtĩ ũrĩa ndagwathire ngĩkwĩra ndũkanarĩe? Nake mũndũ ũcio akiuga atĩrĩ, mũndũ mũka ũrĩa waheire tũtũranie nake nĩwe ũheire maciaro ma mũtĩ ũcio, na niĩ ndarĩa. Nake Jehova Ngai agĩcoka akĩũria mũndũ mũka ũcio atĩrĩ, ũguo wĩkĩte nĩ atĩa? Nake mũndũ mũka akiuga atĩrĩ, nyamũ ya thĩ nĩyo ĩhenereirie ndarĩa. Nake Jehova Ngai akĩĩra nyamũ ya thĩ atĩrĩ, tondũ wa ũndũ ũcio wĩkĩte-rĩ, thĩinĩ wa mahiũ mothe ona thĩinĩ wa nyamũ ciothe cia gĩthaka, we nĩ watũũra wĩ mũthahu, gũthiĩ ũrĩthiaga na nda, na kũrĩa ũrĩrĩaga rũkũngũ matukũ mothe ma muoyo waku. Na ningĩ nĩngũtũma inyuĩ na mũndũ mũka ũyũ mũgĩe ũthũ, ona mbeũ yaku na yake igĩe ũthũ. Mbeũ yake nĩ ĩgakũgũtha mũtwe, nawe nĩ ũkamĩgũtha ndiira ya kũgũrũ. Ningĩ agĩcoka akĩĩra mũndũ mũka atĩrĩ, nĩngũkũingĩhĩria mũno thĩna waku na mĩtangĩko ĩkoniĩ ũhoro waku wa kũgĩa ihu, ũrĩciaraga twana na ruo, na ningĩ merirĩria maku nĩ marĩkũgucagĩrĩria kwĩ mũthuriguo, nake nĩarĩgwathaga. Ningĩ akĩĩra Adamu onake atĩrĩ, tondũ we nawe nĩwĩtĩkĩrire kũigua mũgambo wa mũkaguo, warĩa mũtĩ ũcio ndagwathire ngĩkwĩra ũũ, ndũkanaũrĩe. Tondũ wa ũhoro ũcio-rĩ, tĩĩri nĩwatũũra wĩ mũthahu nĩ ũndũ waku, ũrĩrĩaga irio ciaguo ona thĩna matukũ mothe ma muoyo waku. Naguo nĩgũkũmerera mĩigua na mahiũ ma nyeki-inĩ, na ũrĩrĩaga tũhuti o twa mũgũnda. Irio ciaku-rĩ, ũrĩcirĩaga na thithino ya ũthiũ waku, o nginya rĩrĩa ũgacoka tĩĩri-inĩ, nĩgũkorwo nĩkuo warutirwo, amu we ũrĩ o rũkũngũ, ningĩ ũgacoka ũtuĩke o rũkũngũ. Nake mũndũ ũcio atuire mũkahawa, nĩ ũndũ nĩwe watuĩkire nyina wa arĩa othe magĩaga muoyo.
Ningĩ Jehova Ngai agĩthondekera Adamu ona mũka nguo cia njũa akĩmahumba. Nake Jehova Ngai akiuga ũũ, atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩatuĩkĩte o ta ithuĩ, wa kũmenyaga wega ona ũũru. Na rĩu getha ndagatwarĩrĩrie guoko atue maciaro ma mũtĩ wa muoyo onamo, amarĩe acoke atũũre tene na tene. Tondũ ũcio-rĩ, Jehova Ngai akĩmũingata mũgũnda ũcio warĩ kũu Edeni, akarĩmage tĩĩri-inĩ kũrĩa arutirwo. Agĩkĩrutũrũra mũndũ ũcio, ningĩ agĩcoka akĩiga kerubi mũgũnda ũcio wa Edeni mwena ũrĩa riũa rĩrathagĩra. Ona rũhiũ rwa rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki rweyekagĩria na mbarĩ ciothe, nĩguo njĩra ya gũthiĩ mũtĩ-inĩ wa muoyo ĩikaragio ndĩkagerwo.